githomo ri ihana atia tondu ni nyuire u thutukire aciari thuthe guri titu ya githomo ihana atia riu kwanja riu tuoka githomo gia ici thukuru ici ikoragwo ire boarding ri no ikorwo ari abathari tondu kuri aciari makirihaga tondu ni ugwitio bithi na ringi rugamagirire wa muira thirikari irehete ni ura imagine thukuru itagwo day school na ndikoragwo na mwihoko ngi na ndiri hando hangi orotiga mbeca cia thirikari ongorwo ni ta riu andu aria maraharirio ni tuge kia grade 9 ri no mareka toindo twa rabu yo ndiri kindu tondu no yetereire thirikari coka riu ongorwo ni andu a form 4 ri riu ni hindi meka practicals nyingi biu gutire chemicals gutire ki na metereire hau ugucoka uge githomo kiu githomeka ate na riu muciari na kenda ikaire ndahana uri atari muciari ndo ndagacokie mwana atari na mbia tondu na balance ya last time no menye muciari nginya wa ndĩ ndarihaga koguo riu ucio ni mwehereria kerwo ndurariha thirikari ni werariha na thirikari nayo ndirihite hena marua ndironire twatumirwo ira kuma kura kwa ministry ya githomo mena treasury na nguhupu ni marua mama tondu angikorwo inegene riu turanegenete guku ni rio ri ni tukuona kana ni gurera gucereria marua macio tumenye kana tithero bia ni kuma umuthi 18 billion ciagera ni kuma umuthi kura kwa ministry ya maundu megie githomo na riko mbeca ici ni igukiuma tondu arimu matura manegenaga mabire makineo 2 makineo 4 makineo 3 riu makauga ti sustainable githomo ti sustainable tungithii uguo ona giki riu kiratwika ni ikuma ri no igwa riu itikurika ciothe tondu hari ciringi ngiri 22 koguo riu iria ikuma ringi igukinyithia 15-16 koguo riu ona thukuru iria iri ona mathire na kuri mundu ungihurirwo thimu taturehere anga chemical fulani akwira ona iria ngi utakiri wa ndeha koguo ona gutuma tiguo muico tathikiria bandi arauire atiriri muthenya wa muthi tariki 26 thirikari ni kurekereria kigina gia ciringi bilioni 23 na coke arekererie mbeca ici kana mbeca ici ciothe ciguturanirwo nginya itwarwo kura kwa ma university kwa ma secondary nigetha mahote gukorwo magikinyaniria ciraniro iria meranire ciegie capitation na ningĩ no arauga atiriri ati thina uyu wa capitation ri ti hindi wa mberiria ukoretwo wikuo onake mwenyewe atanoka no muthi mogo nimekurekereria 23 billion ciothe itukanirwo na cia university na cia guku gugitwo riu ngi tukorwo ni igutukanirwo na cia heo bure no horo ni muthiru hatire kindu riu haria mathukuru-ini tondu menye thire wa kuria rauga mena thire wa 18 billion okay uguo 18 billion ri ni ciringi cia higher education loans board ni ciringi billion cigana ithathatu niguo yes they are 6 billion yes no riu ni ndirona ni billion ithano actually ni billion ithano mongerera riu maya ni maria turona na maitho ungiuria mundu ta nyoksi na ni mundu wina mwana 8 na 9 ri thigithigi iria geragwo hagu karora githomo giki kana andu ani kuri mo maremirwo ni ku plan githomo Saru hindi ya 84 ya jakia ri tondu nie ndari thukuru hindi iyo ri ndwikindu ta standard 3 ni twamenyaga tugeka kigeranio twi 8 na kuma hau ugeka kingi form 4 na warikia hau thi university riu no igwo na last year andu aria mari 8 matiamenyaga kana ni marathie form 1 kana matirathie university na mundu gwitwo mago hari kuri turathie akite secondary ona ugithi secondary ciothe twetagwo 844 ati ni marathie me 8 magithie 9 no na matiathire riu na tondu ni marendwo mathire ni githomo kia muthemba uriku githomo kina thigithigi no riu thirikari ni gugitwira tukunda twethe andu a githomo ni getha moke matutarire tugwetha mutumia ukoragwo kuria neki tugwetha atumia makoragwo kuria wa KICD ni getha moke matutarire hari muthuri witagwo Ngunjiri tutaragiria maundu macio ma githomo no Kenya be njoke kuria kwa Inoro shesheni hakuhe nawe.